na towega gukorwo gikuania bigiga mwaka uyu no mucwa umuthi uyu gakunyita ugeni na moko meri thiini wa tabarire no umuthi uyu ari tariki 9 mweri uyu ni wa Mugaa ni mweri uria ukiragwo ria riteta ria Mugaa ni kuga ati ni mweri uria ukiaraga muno makiria no tugakihoka ati ono ukiaraga mihuko itu ndikuniara mawira maitu matikuniara no tukugacira na Ngai ni eguthii na mbere na gugitwarana hamwe na ithui thiini wa mwaka uyu wa 2026 na kuri aria makiandikite resolutions ciao na tugakimahoera ati ni megukorwo magikinyaniria na Ngai akimateithie kana agituteithie ithuothe gukorwo tugikinyaniria cioneki citu iroto citu na maundu maria mothe turakienda makorwo makihinga thiini wa mwaka uyu no kiririkane mwaka uyu ati ni ukiambiririe na uteti ni urathi na mbere ukinyitaga kana ukinyitagia ngwatiro kuona mwaka uyu wa 2026 ta imagine hau kabere tuugaga ati ithurano ni cia mwaka wa 2027 no muthi turauga githurano kinene ni kia mwaka ukite ni twambiriirie kuona urugari wa kiuteti uri uragithie na mbere na kiomba umuthi uyu ari tariki 9 9 days only na ni twambitie kuona uteti uri uragithie na mbere na gukihiuhia ngwatiro thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na ni tugukorwo tukimurika maundu maingi megemainie na uteti uri uragithie na mbere na gukigariura thiini wa bururi wa Kenya maundu matiganite maria makoretwo makiyumiria ica-ini ikuhi ona gutuika mwaka uyu no mucwa muno makiria hamwe noguo ni turatanya ati muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukiamukira maumirira ma kigeranio gia KCSE thiini wa mutaratara wa 844 ni turakitanya ati ministry ya githomo ni gukorwo ikirekereria maumirira maya na tugakihoya aciari undu mwe na arutwo o mundu wothe etikire kiria giothe egukorwo akiamukira kana maumirira ma igeranio ici ona ungikorwo utekite wega umenye ati ti mwisho waku tuona na andu aingi mari guku gwa Kameme TV magagitutariria uria matamukirire maumirira mega matiatanyaga gwika uria kana kwamukira maumirira moru matanyaga gwika muno makiria no kuringana na kioneki kiao ni monaga ni meguthii haraihu koguo we wamukira maumirira macio uria mahana mamukire na ngoro imwe na you focus guthii na mbere okorwo ndwikite wega umenye hari ona kanyaga we gucokera hari ona kanya gaku ga gucoka thukuru niguo ukorwo ugikinyaniria kiria ungienda gugituika o muthi uyu no tura aciari no maragithie na mbere na mihango ya gugiethera ciana ciao thukuru aria marakingira thiini wa grade ya 10 thiini wa mutaratara wa CBE na matanyitwo gukorwo makingira tariki 12 ni mwambiririo wa kiumia giukite actually na ni turona aciari aingi ni makuwete murigo munene muno makiria ni undu wa placement iria ikirikuo kuri aria magithurite thukuru ihano magakorwo metitwo thukuru iria itararingana na kiria mathurire kana subject iria magithurite na aciari aya ni makigumirwo ni murigo muritu ona ciana kuri iria cietitwo thukuru cia boarding kuri andu ndirona maigana ona magiteta kuri ciana cietitwo mathukuru ma boarding ukona matirenda boarding marenda gutwarwo thukuru cia day na aria magetitwo cia day marenda cia boarding na aria magetitwo thukuru cia extra county kana ke marauga marenda cia C1 marenda uguo koguo ni maundu mamwe ma maria tugukorwo tukimurika na maria maragithii na mbere na gukiyumiria thiini wa icigo itiganite cia bururi iria aciari marakihariria gukorwo magitwara arutwo aya thiini wa thukuru ici ta imagine mwaka uyu niguo gugukorwo na arutwo aya grade 10 a CBE mutaratara wa CBE ukinyitana na aria mari mutaratara-ini wa 844 kuri aria megukorwo magikarira kigeranio gia KCSE mwaka uyu kia 844 na aya ni magicemania tugakihoka maundu ni mekwagirira thiini wa sekta ya githomo ni tona ni gwambiriria na gukiuga uteti ni ukiambitie kunyita ngwatiro guku bururi ni turona ciama nini iria iragithii na mbere na kwiyukiriria o mundu agietha kanya
gagukona mweke wa githurano giukite gia 2027 na ni turona miahokano ya ciama ingi ni turona mwena wa mungethaniro uri uragitwarana na thirikari uria thirikari iragicokaniria na mwena wa mungethaniro ici no mbiri cirambiriria kwiyumba cia githurano giukite gia 2027 tukiri na maundu maingi maria tugukorwo tugi kuihurira thiini wa tabarire no ya arahuka rikiratha nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. By the way, riri ni rita riakwa ria mbere gukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarire no ya arahuka rikiratha. Gacokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo withuriire ceceni no na we uratwirorera no ukorwo gitwandikira kuhitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria thiini wa rurenda rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya, thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya. Njariria ona thiini wa namba ya ndumiriri nguhi ino ni namba ya WhatsApp no ukorwo gitwariria iri hau rungu rwa TV-ini yaku na tutambite guthie na mbere tutingiambiriria muthenya tutacokeirie Ngai ngatho niwo twarahurire niwo tuhete ugima wa mwiri ona aria mangikorwo mahinyiririkite mari ona mwihoko wa kuhona na ni marongoreirie maitho mao kuri Ngai kana kuri nyene akorwo akimahe ugima mwega wa mwiri aria maundu mao matathiete wega marorete o iguru niguo maundu mao makorwo magikinyanirio na muturire ukorwo ukiagirira muno makiria. Koguo ndinyihitie muno makiria ngikunyita ugeni niguo tukorwo tugicokeria Ngai ngatho na kumuhoya akorwo agitutongoria muthenya wa umuthi tondu tutari nake tutingihota undu. Nie ndimwitikia wa Ngai rekei tucokie ngatho na tuhoe niguo maundu maitu makiagirire na meyare. Kei tucokie ngatho. Baba, thiini wa ritwa riaku itheru ni twacokia ngatho rucini rwa umuthi niwe gukorwo uri hamwe na ithwe ni wega ni gutukiria ona ningi gutuhe mihumu ya muoyo. Ni wega Ngai ti kwagirira gwitu kana maundu maria tugwikiire utuhete kanya ga kuona muthenya wa umuthi uri na mifango miega iguru ria muturire witu na twakuhoya Mwathani utwathirire muthenya mwega ukorwo ugitumurikira njira tukiumagara na tugicoka utwarane hamwe na ithwe. Ni twarega kuona mitino miuru, ni twaregana na ndwari Ngai aria marwarite mari mathibitari-ini mari micii-ini Ngai twamahoera ugima mwega wa mwiri twerathira thayu na ugima mwega wa mwiri thiini wa muturire-ini witu aria mangikorwo mahinyiririkite kimuturire na muno makiria hoka ni mbeca Ngai twahoya Ngai matemere njira niguo maundu mao makorwo makihinga maria kuringana na wendi wao. Aciari aria maratwara arutwo thukuru-ini twakuhoya Ngai matikanage bithi tondu aya nio atongoria a rucio. Toiga bururi wa Kenya moko-ini maku Ngai tutingihota gukinyukia ikinya ona rimwe tutari nawe Ngai. Twahoera thayu thiini wa bururi uyu witu, twahoya kunyitana Ngai ona kuiguana thiini wa ritwa riaku itheru Ngai. Twahoera ona aria maragithie thabari aria maratuma thabari aria mari mawira-ini aria mari biacara-ini Ngai twahoya maririkane na mihuko yao ndikanae kwaga. Ona ithwe twandikitwo Ngai twakuhoya ukorwo hamwe na ithwe ututongorie no tumurikire njira. Mwathani tuheranie na moru maria tungikorwo tubangiirwo ni uria moru tuhe hotani tondu thayo no goci no tugi irogucokerera Ngai. Twahoya twitikitie Ngai ni ugutuhingiria na muthenya witu ni ukugacira thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. This is the day that the Lord has made. Tugacokia ngatho muno makiria niwe mwiroreri kunyitanira hamwe na ithwe na ni tugukorwo tukimurika uria ugukorwo ukiaraniria hamwe na ithwe. Kwi maundu makoretwo meyumiritie ica-ini ikuhi na muthenya wa ira kuringana na gikundi kia Infotrack nikionanitie ati governor wa Trans Nzoia niwe wina ngumo nene muno ya kiuteti thiini wa ithwiro ria bururi kana thiini wa gicigo kia Western arumirirwo ni Minister munene Musalia Mudavadi urio nyitetwo mbaru na gicunje kia 32 hari igana. Ririkana mwena wa ithwiro ria bururi ucangiire namba ya uingi wa bururi na gicunje kia 14.3 hari igana. Gwiciria nikio
na kukiri na ruriri rungi rwa Ugikuyu ni tugukorwo tukimurika hihi atongoria aya a ruriri rwa Western ni megukorwo makinyitana ihinda-ini riri na riri ruriri rwa Gikuyu naguo ruroneka ta rwahukanite hihi ciama cia kiuteti uria cireyumba ni igukorwo ikiaria na kayo kamwe. Macio ni mamwe ma maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi, ona ningi ni tugukorwo tukirora magatheti-ini maitu marakorwo makiuga ati ya muthenya wa umuthi na riboti iria igukorwo ihetwo uritu thiini wa gatheti-ini citu muthenya wa umuthi. Tugukorwo tukimurika gatheti ya PD, ya Standard, The Nation na ingi tukione ni iriku cikihetwo kipaumbele. Tutambite kuratha tumenye uria gukihana. Njitikiria oro hanini thie mutambo-ini witu tukimurike hihi ni matwandikiire na ndirona andu haha ni marikitie gwikinyia. Dona Teacher Jenkins Mwangi kwa Ben urauga tuko pamoja we tuned we hari oguo kwa Ben mwena wa Naivasha county-ini ya Naikuru. Wa Maria wa Mai Mahiu urauga nawe uri mitambo-ini. Ruth wa Karani ni urite muno makiria ngacokia ngatho ni kunyitanira nawe anga ni worire mutambuko wa mohoro na mohoro matura-ini riu ni kurathorathaga. Good for you. Watching from Kamae Gatigaini ukauga ngugeithirie Liz L Dungo na Catherine wa Juguna. Thengiu muno makiria no turagithie na mbere na gukiamukira ndumiriri cianyu iria inyue mutwandikiire kwitukira rurenda-ini rwitu rwa Facebook. Hari mudungi Teacher Jenkins wa Mwangi kwa Ben okiandikite muno makiria ndirahota ndiwe niki itarahota gukihingura acio angi ndimonenia no thi na mbere na gukorwo mugitwandikira ni gukorwo ngimurika ndumiriri cianyu ona ningi kumutambura thiini wa kariki-ini gaka ka tabarire no ya arahuka rikiratha. Reke twambe tukirathe tukimenye muthenya wa umuthi mweri uyu wa Mugaa kana umuthi ni gukwara. Twambe turathirira.
Haya nä twakärĩkia kũratha rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ kana gĩkũnjo kĩngĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ ihinda rĩrĩa tũkĩingĩraga thĩinĩ wa njũkĩ mũhũngairwa tũkĩhũnge ũrĩa magathĩti marauga mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ũmĩamũkagĩra harĩa ũguo nenda-inĩ, no uthie okorwo urahuthira thimu ya Android, no uthie haria Play Store, no download, na thini wa iOS no uthie App Store o download ngathĩti ĩno, na ni free of charge, gutiri kindu kana kurihira ngathĩti ĩno ũkũmĩamũkĩra o ũrĩa ihana hatarĩ kurihira ona ciringi oro ĩmwe. Tukiambĩrĩria kurora magathĩti maitũ ũrĩa makiugĩte, nyambe ngwĩre atĩ tũgũkorwo twĩna mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nake magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Timothy Kĩrago, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, o tũgĩthiaga na mbere na gũkĩmenya ũrĩa ngathĩti cirakiuga mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily ndĩrona page-inĩ ya mbere ĩrĩa ĩhetwo kipaumbele ĩrauga Luhya Reawakening. Nĩ rũrĩrĩ rwa Kĩbaruya nĩ rũroneka nĩ rwambĩrĩirie kwĩyarahũra thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Infotrack ũronania atĩ governor wa Trans Nzoia nĩwe George Natembeya nĩwe ũkĩrĩ na uge mũnene mũno makĩria, kana nĩwe ũgĩtongoretie thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Abaluya, na arĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, nĩ 50%, nĩwe ũgĩtongoretie, nĩwe wĩna uge mũnene mũno makĩria, nĩwe aikari a mwena ũcio makĩhokeire ũtongoria, arũmĩrĩirwo nĩ minister mũnene nĩwe Musalia Mudavadi na gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana. Edwin Sifuna ũrĩa nĩwe governor wa county ya Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana. Nĩ tũrona rĩu nĩ marambia kwĩyũkĩrĩria, nĩ marambia gũkuonekana ta megũkorwo makĩnyitanĩra, na tũkoretwo tũkĩona atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Baruya makoretwo mahũkanĩte mĩaka mĩingĩ. Ndio kana mwaka ũyũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩona kana nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra, kana marĩ na ũrũmwe, kana makĩaria na kayũ kamwe. Rĩrĩ tũgĩtanyĩte gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. nĩ mwaka ũyũ wainĩkĩrĩria, tukona mĩeri mĩnini tũrike thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ, ithurano-inĩ citũ. Na rũrĩrĩ rũrũ rwa Baruya nĩruo rũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa 14.3 harĩ igana thĩinĩ wa ũingĩ wa bũrũri wa Kenya, kũringana na ithabu rĩrĩa rĩgĩkĩtwo. Rĩna 14 kana rĩcangĩire 14.3% ya population ya gũkũ bũrũri-inĩ. Na tukimurika maundu maingi maria kana mangi maria makimurikitwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya PD nĩ marakiuria kana hihi kura cia rũrĩrĩ rwa Baluya nĩ igakorwo ikĩũmba mũthingi mwega wa kĩrĩa gĩkauma thĩinĩ wa ithurano cia 2027. Hihi ũndũ ũyũ nĩ ũgakorwo ũgĩkinyanĩra wona makĩnyitanĩra na kwaria na kayũ kamwe. Ũndũ ũyũ warĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily thĩinĩ wa page ya 4 na 5. Tukimurika maũndũ mangĩ maria marĩrĩirio thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ itiganĩte, nĩ tũrona tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard, nĩ tũrona president wa bũrũri wa America nĩwe Donald Trump nĩ arũgamĩtie ũteithio wa ciringi birioni 45 thĩinĩ wa ikundi tiganĩte iria itarĩ cia gĩthirikari NGOs, na mũno makĩria iria ikoragwo thĩinĩ wa UN Habitat. Na thĩinĩ wa mbeca ici iria Kenya ikoragwo ikĩteithĩrĩrio nĩ kũhĩtũkĩra ũteithio wa ũthii wa na mbere. Hihi gwakĩrũgamio ũteithio ũyũ rĩ,
tugukirora na bururi ni tugukimenya ni tugukorwo tugithathaurirwo maingi megie kurugamirio kwa uteithio uyu ni president wa bururi wa America Donald Trump. Thiini wa page ya keri ngatheti-ini ya Standard ni iraririria horo wigie grade 10 placement iria itigite aciari na kiagago kinene muno makiria. Ni nguhutitie oro hanini na aciari ingi aria turakiona kana we ungikorwo muciari hau ni urakiariria nimba yaku ni urandika nenda-ini cia ukinyaniria kuri aciari maratangika ihinda-ini riri magiethera ciana ciao thukuru tondu thukuru iria murutwo acagurire tio etitwo. Ona ningi he mundu urandikite akauga mwana wake ena ugima mwega wa mwiri no aretitwo thukuru kundu kwina arutwo mena mawathe matiganite muno, wathe wa kuigua. Na macio ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika thiini wa tabarira ino. Na kuona ati matigitie oro hanini actually muthenya wa umuthi ari gatano ga kiumia tokorwo ni thukuru nyingi ni ikihingurite muthenya wa rucio ni igakorwo ihingite muthi wa kiumia ni igakorwo ihingite no matanyitwo gukorwo makiingira thukuru tariki 12 thiini wa gatheti ya Daily Nation page ni ya mbere iraria horo wa housing ticking bomb one kurumirira nyumba iria ya momokire ya gorofa 14 kuri oguo mwena wa South Sea na andu eri ni mahofokeirwo ni kumomoka kwa nyumba ino na kuroya mathaa maingi na thiku ciganona niguo miri yao ingikarutwo. Riu ataramu a waki wa manyumba ni mokiriire ma engineer ni mokiriire architects iguru ria maundu maya mothe no tugukorwo tukimurika ciegie uteti uria urakiumba guku bururi-ini. Thiini wa studio cia Kameme TV gakorwo ngenete muno makiria tondu twina mugeni thiini wa studio cia Kameme TV twina Timothy Kirago uria ni muthathauri wa maundu megie uteti. Timothy Kirago, yes, karibu sana. Asante sana. Thiini wa Kameme TV na thiini wa tabarira ino ya Arahuka. Yes. No ugeithie mwiroreri no twire kuria umite kana ni ugutigire na thayo kana gukihana atia. Thank you very much. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia rucini na ndina gikeno kiingi gukorwo ndi haha muthenya wa umuthi na makiria muno mwaka uyu mweru wa 2026 njiriga haha mwaka muthiru na koguo ngakigua ngenete muno gukorwo haha rucini. Kwa maritwa njitagwo Timothy Njoroge wa Kirago kuma itura kana wadi ya Nashu kuria Kikuyu constituency county ya Kiambu. Ngakena muno gukorwo haha makiria muno tutigitie mwaka umwe tuthi ithurano. Yes. Thank you. Thank you muno makiria. Uteti ni uragithie na mbere wiyukiriirie na umuthi ni tariki 9 days only. No already ni twambitie kuona uria urugari uragithie na mbere na gukiambatiria ngwatiro. Kwanza tukwambirira na ripoti no ya Infotrack ya gukionania ati George Natembeya governor wa Trans Nzoia ni wotongoretie na gicunji kia 50 hari igana. Na Natembeya akikoretwo ari thiini wa sector ya kana ruhonge rwa borithi. Yes. Na Musalia Mudavadi minister munene no murumirire na gicunji kia 30 woni waku ni uriku? Uhoro wa Infotrack no tuge ati for the recent past ni makoretwo makiheana maundu ma kuringana na uria rankings cihana, although most of the times ni ukoraga ringi ni ciaga gukorwo ci cia ugakora ringi maraheana rankings iguru no woka in to the reality on the ground ugakora it is different. Although for Natembeya of late ni gukoretwo na movement makiria muno in the current generation ya gukorwo andu makienda kweheria utongoria uria wanakorwo kuma tene. Ugakora leaders aria makoretwo kuo for many years ago ni magite riu na gukorwo magikarario. Koguo Natembeya ono akorwo muno ona ti performance yake kana gukorwo sector ya borithi hau gabere kana uria performete governor kuratuma akorwe na movement iyo no ni gukorwo ringi andu ni manogetio ni atongoria aria manakorwo hau mbere. So that is why arakorwo akiguika mbere. Yes, in the Luhya Nation. Na korono tuthie na mbere na discussion iyo. The Luhya Nation ni ikoragwo the second in terms of population. Niyo makoragwo me namba igiri after the Kikuyu community. Na koguo korono mahote kunyitana wega na makorwo magiform unity.
no makorwo make very good political moves. Unfortunately makoragwo me scattered. We nĩ ũrona ta ihinda rĩrĩ megũkorwo manyitanĩire? Nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Ũkĩrora time ĩrĩa tũtigĩtie ya 1 year, ũririkane kwĩna mũndũ ta Moses Wetangula ũrĩa wĩ thirikari-inĩ, hena Mudavadi still e thirikari-inĩ, Wycliffe Oparanya, yes, ũgakora andũ ta Francis Atwoli, all those people me thĩinĩ wa thirikari. Then hena angĩ me on the other side rĩu ta Natembeya. Koguo nona andũ aya already ni split. Koguo gũkorwo magĩform one movement na gũkorwo mena mũgambo ũmwe rĩ, ndirona ta ũgũkorwo ho 2027, hihi noga 2032. We ũkĩmũrĩka rĩ, yes, hihi nĩ atĩa mangĩka nĩguo manyitanĩre, tondũ o rĩu kũroneka rũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ciambĩtie, okorwo nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrageria, yes, kwĩyũmba gĩgika, okorwo nĩ Baluya, okorwo nĩ Kalenjin nĩ marageria kũnyitanĩra. Hihi rũrĩrĩ rwa Baluya nĩ atĩa rũngĩka, tondũ tiga na rĩu tũrakĩona atĩ nĩ marageria kũnyitanĩra. Mĩaka ya hau kabere makoretwo mahũkanĩte na manyitanaga, gwakinya nĩ ithurano irakana, gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria, ũkona mahũkana. Hihi nĩ atĩa, what special can they do? The most special thing kana ũrĩa mangĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ macokanire acio atongoria, acio roigwa makĩgwĩtwo Natembeya, Wetangula, mambe mathiĩ maikare thĩ me hamwe, makamap na mũbango na plan, tondũ kwĩragwo atĩ itarĩtarĩ ndundu ihũragwo na njũgũma ĩmwe. Koguo mabatie mambe macokanĩrĩre kũrĩa mũciĩ, maikare thĩ mambe maiguithanie, magĩcoka rĩu gũka kũrĩ ithuĩ andũ rĩ, tuone mena unity. No matarĩ na unity ũgũkora ũyũ ena kagrupu gake, ũrĩa ena kagrupu gake, mambe maige their personal interests aside. No mathiĩ ũguo o mũndũ na personal interest ciake, ndikuona ta wĩingĩ wao gũkorwo ũkĩmatindĩka kũringana na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmatindĩka. Yes. Tondũ rĩu gũkorwo me divided ũguo rĩ, ũmenye no ũguo nginya voters megũkorwo me divided. Korwo no ũririkane makoretwo me kĩama-inĩ kĩa ODM kahinda kau karĩ mbere, no waiguaga mũtongoria wa ODM mũtigairĩ Raila Odinga agĩtara strongholds ciake, ũkaigua agĩtara Kakamega imwena wake, Bungoma imwena wake, Trans Nzoia imwena wake, no ugacoka ugakora still kona kuhana ũguo kuri ona other great leaders of that community me mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari. Koguo bata nĩ mabe macokanĩrĩre kũrĩa kwao at the county levels, maiguithanirie macoke moke na mũgambo wao ũmwe, na ndimere matigakorwo na selfishness, tondũ makona selfishness hau niho division yũkagĩra. Mabe masarende their personal interests, mabe marore wĩingĩ wao ũrĩa ũngĩmateithia. Marĩkia gũconsider wĩingĩ wao na hinya ũrĩa menaguo me hamwe rĩ, rĩu no macoke mamenye mwena ũrĩa mekũrora. No kwaga ũguo megũkorwo still they are second largest but the last in making decisions. Yes. Na twaingĩra ciama-inĩ cia kĩũteti no akorwo kĩgweta kĩama kĩa ODM, na kĩama kĩa ODM kĩronania atĩ kĩna ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 25% thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Western, na ĩrũmĩrĩirwo nĩ UDA na gĩcunjĩ kĩa 20%. Yes. DCP nayo na gĩcunjĩ kĩa 7%. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wegemainie na icunjĩ ici thĩinĩ wa ciama thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Western? Those numbers no njĩtĩkanie nacio, tondũ ũngĩrora kĩama kĩa ODM thaa ici gĩtirĩ na hinya torĩa kĩrarĩ naguo hau gabere, tondũ nĩ ma mũtongoria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga nĩ akĩeherire, na ũcio nĩ arĩ na hinya na ũhoti wa kũhota gũcokanĩrĩria atongoria acio. Rĩrĩa ari muoyo andũ acio nĩ marĩ na a bigger percentage thĩinĩ wa ODM. Thaa ici kwĩna ũhoro wa ciama, tondũ nĩ ũgũkĩona tũtigĩtie mwaka ũmwe, no nginya o kĩama kĩgerie kũgucia mũrengeti mwena wakĩo. Na koguo nĩkĩo ũrakora kwĩna kĩama ta kĩu kĩa DCP nĩ kĩna percentage hau, kĩama kĩa UDA nakĩo no nginya gĩkorwo kĩna a very good percentage, tondũ ũngĩkĩrora atongoria aingĩ kũrĩa Western rĩ, ti acio makĩrĩ thirikari-inĩ, tondũ angĩkorwo nĩ speaker wa National Assembly ũmenye gĩtĩ gĩa speaker ti gĩtĩ kĩhũthũ, ongorwo nĩ mũnene wa cabinet secretaries nake Mudavadi, gĩtĩ kĩu nakĩo ti gĩtĩ kĩhũthũ. Koguo gũkorwo kwao me thĩinĩ wa thirikari na gũkorwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ kũrehete gũkorwo kwĩna followers still arĩa mashiftĩte kuma the original ODM party magakĩingĩra thĩinĩ wa UDA. And of course ũhoro ũyũ wa broad based government, tondũ as we speak ODM ndĩrakĩruta wĩra na UDA.
koguo you see those two parties cigikorwo cikimerge hamwe automatically cigukorwo cina the biggest percentage ya voters thĩinĩ wa Western. Tũrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ turona mũndũ ta Edwin Sifuna nĩ arageria gũcokanĩrĩria memba a kĩama kĩa ODM ona mũthenya wa ira nĩ mararĩ na mũcemanio. Hihi nĩ megũkorwo makĩaria na kayũ kamwe? Nĩ ndĩronire ona Mama Ida nĩ arageretie nĩ arakĩgeragia gũkĩmaria nĩgetha akĩmacokanĩrĩria. No njuge atĩ gũcokanĩrĩria kĩama kĩa ODM gĩcokete ũrĩa kĩrarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa mũtigairĩ Baba ararĩ muoyo nĩ ũndũ gũkorwo wĩ mũritũ mũno, tondũ wa mbere kwĩragwo mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga kũguthana. Kĩama kĩu kĩna atongoria aingĩ mũno, kina Sifuna who has a very big say in the party, kina mũndũ ta Hassan Joho ũrĩa wĩna say nene, hena mũrũ wa nyina na Raila Odinga niwe Oburu still onake hena say, hena Junet Mohamed. Koguo kĩama kĩu kina atongoria aingĩ aria o mũndũ ena woni wake, hena nginya governor Orengo nake still umenya rĩo kĩama-inĩ kĩu, na no marenda gũkorwo na NDC, nĩ ũraiguĩte Oburu Odinga akiuga agĩkorwo nĩ gũgakorwo na flag bearer wa kĩama kĩa ODM nĩwe ũgakorwo ho. Hena Orengo nake nĩ arauga nake ena capacity ya gũkorwo flag bearer. Nĩ ndĩraiguire mũtongoria wa DCP akiuga ona Sifuna nake no akorwo. Rĩu rĩrĩa kwĩna a lot of people mena personal interest gũkorwo magĩcokanĩrĩra nĩ ũndũ mũritũ mũno, na koguo kĩama kĩa ODM nĩ ndĩrona ta kĩngĩkorwo na njatũkano ona nene makĩria. No araingĩrĩra president no araingĩrĩra, no ririkane president nĩ mũtongoria wa UDA na gũtirĩ ndũ ũkorwo wĩ UDA na ũkorwo yenda kũingĩra kĩama-inĩ kĩngĩ. Koguo ona ũrĩa ndĩrona gũgĩthiĩ rĩ, that party is going to split, either ĩingĩre thĩinĩ wa UDA all the makorwo members are UDA, and of course aria matari for that idea magithie ciama-inĩ iria ingĩ. No ODM gũkorwo ĩkĩrũgamia ĩkorwo is strong as it was before ni challenge, na ndirona gũkĩhoteka tondũ you see we are in 2026 there's no time. Na koguo nĩguo no njugi atĩ ODM chances cia gũ survive tũkinya 2027 they are close to impossible. Nĩ ũhũthũ mũno kore nĩ kĩathira na nĩ kia join some of the members in UDA, others the other opposition parties. No gũkorwo formulated korwo ĩkĩrũgamia ũrĩa yarĩ ho hĩndĩ ya Mheshimiwa Raila rĩ nĩ haritũ, na nĩkĩo ndaugire rĩrĩa twarucire Raila nĩ ndaugire na ngiuga ndĩna confidence atĩ harĩa mũtongoria Raila athikĩirwo hau niho nayo ODM yathikĩirwo. Na koguo kĩrĩa kĩkatha ici no inegene rĩingĩ, but in the near future nĩ tũkuona kĩama kĩu kĩhota gũkorwo gĩtegũthiĩ na mbere, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra mũndũ wĩ kĩama-inĩ kĩngĩ atĩ niwe gũka kũmũteithia kũnyitana, that cannot happen. Yes. Mũthenya wa ira nĩ turonire ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa president Rigathi Gachagua goons ciambĩte gũthiĩ kahana ta igũthagathagia rally yake kũrĩ ũguo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. No thutha-inĩ ũcio nĩ marakĩhoreririo nĩ borithi, nake Gachagua arakiuga atĩ thirikari nĩo marahũthĩka gũkorwo magĩteithĩrĩria goons aya kana kũmagitĩra. Hihi ũrona tũrorete kũ? Kana gũkĩrĩ na wĩyathi wa mũndũ gũkorwo akĩrũgama na kwaria ũrĩa arenda? Ũhoro wa goons nĩ ũkoretwo ũgĩkĩrĩra mũno rita rĩrĩ, although kwanakorwo na ũhoro wa goons kuma tene, no rita rĩrĩ nĩ kũroneka ũhoro ũcio wa goons wĩkuo mũno, tondũ every time kũragĩa na political gathering ũkaigua nĩ gwatũmwo goons. Na reke tuge atĩ tũtikũrota mwena ũmwe, tuge atĩ goons iria ciroka cirakorwo itũmĩtwo nĩ thirikari, tondũ onayo opposition no ĩrahũthĩra kaũndũ kau ga gũkorwo na goons. Korwo no ũririkane hĩndĩ kũrarĩ na mathiko ma mũciari wa mũndũ ũgwĩtwo Gakuya, no ũririkane nĩ kwarĩ na woman rep wathire kwaria, na rĩrĩa andikĩrĩire akiuga we nĩ wa Muthoni ũrĩa wa county ya Lamu. Nĩ wonire ũrĩa okĩrĩirwo, na niĩ nda expectaga mũtongoria wa DCP gũkorwo mũtongoria nĩ ekũrũgama akĩrĩa andũ atĩrĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũgĩthikĩrĩria andũ othe na tũkorwo tũkĩhe mũndũ kanya ga kwĩyaria, tondũ ningĩ ona atumia nĩ mangĩarũgamire makĩgitĩre mũtumia mwenzao. No koguo rĩrĩa ũkuona atongoria arĩa tũrorete igũrũ nĩ marakira rĩrĩa maũndũ ta mau marekwo rĩ,
mwananchi wa kawaida nake athiaga na mbere na gukorwo agika maundu macio koguo tuge ati agikorwo ni uhoro wa heria uhoro wa goons na gutigirira ati kwina thayu thiini wa siasa no nginya ukorwo gikwo ni miena yeri no ti tuge mwena wa opposition mauge ati thirikari ni iratuma goons na wa mwena wa thirikari mauge opposition ni iratuma goons twanjiriria kuganiriria uguo ri of course Wanjiku niwe kuumia ino ni bara ya fahari wawili na wiguaga fahari wawili wakipigana nyasi ndio huumia na ithuĩ ni ithuĩ nyeki koguo uhoro ucio urekikire ira ti uhoro muthaka na kona uririkane ona hindi ningi mutongoria wa DCP akiatakirwo ni goons hindi ari Limuru but you know politics is funny koguo no ukore ona the same people no makorwo ona magika stage managing igakora no mara organize tu maundu tatu nigetha manjiririe kugiriria thirikari of course atiri hindi opposition iri hurira thirikari ruhi hindi ciothe ri koragwo ikionania thirikari ireka maundu maria matagiriire koguo tutikuga thirikari ni iratuma goons no tuge ati security officers makorwo makigitira andu na make sure ni mara create a conducive environment ya o mundu gukota kwiyaria. Aya tugithie thiini wa page ya keri ya People Daily ironania uhoro wigie kugimaria iretu uhoro uyu uri okuona kuri iretu aria makihonoketio thiini wa kana mwena wa Kuria. Yes. Uhoro uyu thirikari ni urona ta irahota kuhurana naguo tondu miaka-ini iria turi ti hau kabere andu aingi riu ni makuukitwo ni maundu maingi ni makoretwo na exposure woni waku ni uriku wigimainie na kugimaria iretu FGM? FGM ni undu muru muno tondu mwana wa kairetu ni abatie gukorwo akigitirwo na nikio kuona uhoro ucio ni wathikinyire handu kininwo kwina some communities ma practitionaga uhoro ucio na reasons cia makorwo magika uguo ri ciari well known to them ni wagicokire gukioneka undu ucio ti mwega na hanini tondu wa mathina maria mokanaga na uhoro ucio one muiretu no ate muoyo wake two ni agaga na complications even when giving birth koguo muturire wa muiretu riria athie through FGM ni ukoragwo gikirwo at risk na koguo mbere thirikari ni ekire wega muno na ni ikoretwo igika wega muno kuhurana na uhoro uyu tondu uhoro uyu na kuria kurekwo urekwo na hitho anene muno igacoka airetu aria mahota ku manage kura na ku escape magakorwo makinyitwo ni the society na the community na makagitirwo koguo thirikari ni ireka wega muno na nikoretwo igika wega muno kuhurana na uhoro ucio no makiria muno ni mabatie gukorwo makiheana sensitization na enlightenment kuri andu ugakorwo kwina seminars kuria matura-ini mashinani atongoria ringi ogonia nyumba 10 uhoro wa masifu uhoro wa local authorities makorwo makithomithio mathara wega maria mokanaga na FGM tondu thirikari no ikire strategies ciothe cia kuhurana nayo no ukore haria thipio kuria gicagi-ini ri matirahota gukinyira wega koguo korwo no meke sensitization mete andu mamere mathara mayo kuria at the ground level no tari undu ni undu muhetuke ni mahinda na ucoke ni undu muhetuke tondu this was something that was being practiced a long time ago ona no ni undu wa kumakania ati Kuria county-ini ya Migori na muno tuonaga ni ruriri-ini rwa Mathai mathomithitio riu nginya magatiga umenya riu thaici mona Mathai tio maroka muno na ndatuika mumakudona ati Kuria community nio mareka uguo at this time and hour koguo thirikari thina mbere na gu create awareness na still mahote ku embrace the girl child to a level or to an extent ati arega gwika maundu mau agakiheo handu ha kurira yes maheo nyumba cia riuriro na macoke makorwo makembrace tondu ndokire ku realize taru hendi ndaragia na some girls from the Masai community tondu riu ni twekire neighbors nao thini wa Kiambu County na magatwira ati ungiaga guthie through that process utaragwo wenduri wa community iyo koguo na ndungihota guikara ku koguo thirikari ingihota guthondeka riuriro ria ciana ici ri na makorwo makembrace ri undu ucio no ukorwo giteithia girl child yes aya tuthie ngatheti-ini ya Daily Nation irauga housing ticking bomb time bomb yes o ni undu uri na kiha muno makiria tondu riri tirita ria mbere nyumba ta ino kugwa ni undu wa miakire miuru ni nyumba iria ya kiguire ya gorofa 14 ya South Sea na kurerikana nyumba ino kuringana na
marwa maria makihetwo magwa kanyumba yari korwo ya ngorofa 12 no mwene kandarathi kana mwene nyumba akiuga yongererwo ngorofa 2 riu nona muthingi uri andu ari murumu very strong ugiuka nyumba iria imomokete na andu eri ni mateire mioyo yao which is very sad. Riu ngwataniro itiganite cia Taramu na engineers awaki wa nyumba ni marutite mukana wigimainie na ugwati wa nyumba kumomoka na ni undu uronekana ta utagukorwo githira ica ikuhi. Hihi ni atia kungikika ni ene nyumba ni aria maragia kai tondu mwene nyumba angiuka we ta engineer akwire ongerera we urongerera niki hihi woni waku ni uriku wigimainie na umomoki wa nyumba guku bururi-ini tondu riri tirita ria mbere? Ona ni uru muno tondu niguo this is not the first time uyu ni undu ukoretwo ugikika na uria twikaga twita Kenyans na ni uru tondu tutibati gukorwo tugika uguo. Riria undu toyo gaumira the first 2-3 weeks tukoragwo twi aruru muno na tukauga undu toyo ni uru muno gwikika gutibati guthii uguo ona engineer ucio rali na contract yo ni ekunyitwo aria maheanire marwa ni meguthuthurio no wira wa ma tugithii kunina wiki ya kana ya gatano horo ucio kariganira ningi tugaikara ningi nyumba ingi igeka toguo. Njugi ati muoyo wa mundu kana ona muoyo wa kindu o giothe ni wa bata na ni ubatie gukorwo kirorwo muno na makiria tubatie gukorwo tugiconsider live ona tutanamba kurora ni mbeca cigana turoya tubatie gukorwo thiini witu tugiconsider live. Njugi ati thirikari ni ibatie gukinyukiria andu aya ikinya na ni ikinya inene tondu gukorwo mundu agiaka nyumba Nairobi ndangithia ke nyumba o uguo atagereire ikiro ciothe iria cirendekana na urakora agereire ikiro icio ciothe akaheana mbeca mundu akendia mioyo ya andu ni kiugo mbeca koguo ukoya mbia ukaria nyumba te wega ikamomoka ikoraga andu ni undu muru muno ucio na koguo thirikari ni ibatie kinyukiria ikinya othe aria manyitanite na uhoro ucio na nigetha ikorwo a lesson to the others nigetha mundu ungi akinyirira ni arathie gwaka akatigagira ati ni agerera procedure yagirire. Njoke njaririe investors njugi ati nyumba gukorwo ya ngorofa 12 uge ukuongerera ingi igiri ituike nyumba ya ngorofa 14 ringi ngorofa icio igiri wongerera ni igukuhe kindu in terms of money no ruta tara hathara iria athie tondu riu nyumba athie hathara nene ni ya mamilioni ma mbeca. Yes ona ni undu wa kuongerera ngorofa igiri na ringi angiathiete akiambiriria nyumba yake arihire maundu maria mothe marendekana na acoke make sure ati ni aheana quality indo iria araka nacio ni quality ndangiathie hathara teria athie onogo ni angia spend money it is not as much as he is going to spend right now tondu wa mbere tha ici ucio ni amba aga nyumba na wa keri ni aingira thiini wa macira koguo nona kiroto giake gitigukinyanira and it is said cheap is expensive koguo ni tukwenda turore muno twita bururi na nyumba iria cibatie gukorwo ikiheana services ya uhoro wa waki maga consider life because life is very important na mundu agakoragwo akimenya ati muturire wa mundu uri ongi wina bata o toria waku wina bata. Yes tugithi na mbere thiini wa ngathiti ino ya Daily Nation ndrona haha mwanake uria urahimbiirie muti mathaa 79 aratanyite gukorwo akiandikithia rekondi ya mathaa 80 tugathi uguo ni twariririo horo wigie waki wa manyumba. Yes na Ataramu ni makirutite mukana ni twariririo horo wa grade 10 gukorwo makiingira mathukuru-ini na magitanyitwo gukorwo makiingira muthi wa mwambiririo tariki 12. Yes omothe no tutanyite gukorwo kigeranio gia KCSE gikirekererio ni Ministry ya Githomo. Ni undu uria wandikitwo thiini wa People Daily page ni ya 7 na arutwo 996 nio matanyite kana nio maikarire kigeranio kia mwaka wa 2025 close to 1 million. Close to 1 million. Yes na nio mari rungu rwa mutaratara wa 844 na CBC tiwera kiingira muthi wa Monday wa mwambiririo wa kiumia giukite na ni kwenda hi kwaririria hanini uhoro wa KCSE. Yes njire mundu wetereire results ciake ikorwo ikirekererio ndimwire ati
giki ha tiho muico ti muico na giki tikio kigerio kia muico kiria mundu arekire ndimere ati muturire ndukinyite hau hindi ya 844 riria yari ho tutanarehe horo wa CBE kana CBE ya hindi ya 844 muno ni tweragwo ati kiria kina bata pio ni either ukorwo na grade ya A wagwa muno ri ukorwo wina C+ na koguo wakoraga mundu aika kigerio reka wina guoya ati ona results ikirekererio ona ndwakoragwo ukiria thiku ta igiri mbere ni undu wa wasi ukirigwo rugo guthia atia tondu ringi aciari nao magitikitie ati githomo nokio giki kia 844 nokio ngihota gu survive nakio ndimere ati riri grade area ukuoya kana area gukora winayo you accept it and then from there now you start working with what you have literally ni kugite uhoro wa technical institutes kothi cia moko na nicio cina mbeca tondu tariu urakora kwina uhoro utariu wa affordable housing twambe tuhutie hau andu aingĩ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa affordable housing ni andu arĩa mekite technical courses andu a welding andu a waki andu a mason na nuona mawira macio mothe koguo ndimere ati gucora uhoro wa plumbing exactly ndimere ati mundu a embrace kiria nakio na hau tiho muico athie na mbere na work hard yes. Na aciari makinyitirire ciana ciao mundu ndagathinikanie mwana wake tondu ni akigeire maxi atarendaga kana magikorwo ni aumite kana murutwo aumite family ya andu a mathabu we mathabu ndaneka wega agakorwo toko eka wega languages mamuyukie tondu mundu ari ona kiheo itiganite tugira thiini wa The Standard page ni ya mbere na President Donald Trump na ica-inĩ ikuhĩ ni akoretwo na uge munene muno makiria ni arahahura thi muno ni arahahura thi na thiini wa ngathĩti ĩno ni turona funding ya bururi wa Kenya ya 45 billion icio ni mbeca nyingi muno makiria iria iragitumagwo thiini wa UN Habitat thiini wa iria kiri county-ini ya Nairobi hari uguo Gigiri na bururi wa Kenya ni uragiteithikaga kurumirira uteithio uyu mohoro-ini megie ugima wa mwiri uthii wa nambere undu mwe na tafarira itiganite hihi uteithio uyu wa gitinio ri Kenya turorete hana twerekeire Singapore tondu maundu ma no macangagira uthii wa nambere wa bururi mbere nyambe njuge thabari ya Singapore ndigutira iyo no nginya tuthie Singapore mbere US ni temaga itemi inene muno hari uthii wa nambere wa bururi uyu witu wa Kenya na ona tungitura tugaga ati bururi witu ni independent still ni turabatara US thini wa maundu maingi muno our health sector ndingihota kurugama tutari turanyitirirwo ni bururi wa USA ungirora ngathĩti-inĩ ri marauga kwina 66 institutions iria igukorwo ikirugama US ya lengo teithio wayo na ndirenda imagine thini wa 66 institutions o institution ni ikorwo ni employete Kenyans ta kindu 200 acio ni andu aria magukorwo makiinuka thini wa non-governmental organization NGOs so riria arauga ati ni akurugamia uteithio ucio ri bururi uyu witu wina thina wa employment we have a very big percentage of unemployed people riu ningi ni twacoka tweheria uteithio ucio wa US koguo handu hau ti handu haitheru na handu hau ni handu habatie tukorwo tukirora wega twita bururi tugi atiriri tondu US ni irathie kiheragia uteithio wayo o kahora ri na no uteithio wa mbere irathie gitirukagia irathie o yakira igatirukia tuona no uririkane ni maugite horo wa gufund health ni mathiete makeheria na gukigia na kimako kinene muno ni undu wa nginya andu aria mamukagira HIV ugatwika ugatwika ona horo wa HIV spreading ni ngirathire very high ona ni girongererekire na ni rongererekire county ya Nairobi niyo iratongoretie na andu 19,000 kuma I think 16,000 irongererekire andu 3,000 within a very short time so you can imagine how it means thirikari gukorwo ikieheria uteithio wayo tondu riu maundu maingi ni maguthuka uhoro wa health uthuke uhoro wa employment uthuke na koguo ngukwiraga thirikari ni ibatie gukorwo ikiita mucemanio tuge atiriri
thaa ici kũngĩgĩkinyanĩra atĩ nĩ mabiũ thirikari ya Rũraya nĩ yeheria ũteithio ũcio wayo rĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno bũrũri ũkĩgwa. Koguo tũbatie one tũrore nĩkĩ tũngĩka twĩ ta bũrũri tũhote kwĩrũgamia. Na nĩ wega mũno tondũ president nĩ arehete agenda ya ũhoro wa Singapore. Na tũgĩthiĩ Singapore no nginya tũkorwo tũkĩrora no tũhote gwĩtiria ĩgĩkinya ina scenario atĩ nĩ twaga kwamũkĩra moteithio marĩa tũkoretwo tũkĩona. Kĩndũ kĩa mbere na ndũrĩte njugĩte nĩ ũhoro wa corruption. Bũrũri witũ ti atĩ ndũrĩ na opportunities. Our country ti atĩ ndũrĩ na mbeca. The challenge comes hagira ũhoro wa ungumania. Na nĩ waririkana nĩ president William Ruto ugĩte bũrũri ũragwo nĩ birioni 2. Ni president, the former president Uhuru Kenyatta. Yes. Birioni 2 o muthenya. Yes. Ta imagine tukihonokia birioni 2 oro muthenya ha mweri ri tutingĩkorwo tũgĩkomba. Tũtingĩkorwo twĩkomba. Tũngĩkorwo twĩrũgamĩtie na tũkorwo rĩu bũrũri witũ rĩ nĩ mũnene. Na njĩra president William Ruto ũhoro wa Singapore nĩ ũhoro mwega mũno. No na tũgĩthiaga Singapore nĩ tũbatie tũrore atĩrĩrĩ Singapore corruption rate ya kuo rĩ ĩhana atĩa. Tondũ for any development to happen we must kill corruption. Tondũ ona these US funded institutions onacio nĩ cikoragwo na corruption igũrũ mũno. Na that could be one of the reasons iria ciratũma President Donald Trump akorwo akĩrũgamia ũteithio ũcio. Koguo tũngĩhota gũ-curb corruption twambe tuge corruption nĩ thũ itũ ĩrĩa nene. Toria thaa ici ũhoro wa health services turauga cancer nĩyo thũ itũ ĩrĩa nene. Tuge corruption nĩyo thũ itũ. Tucoke plans cia kũrana na corruption cikorwo cirauma ngoro-inĩ. Ti kuga tuge nĩ tũkũnyita andũ arĩa othe aungumania tugacoka twakinya harĩa tukaga kũmanyita. Makarutwo na bill. Makarutwo na mbeca makerwo atĩ rehe a certain amount of figures ume. Mũndũ ũcio gũthiĩ acarie mbeca icio acirehe aume athiĩ na mbere na corruption. Na hĩndĩ ĩyo ena mabilioni ma mbeca iria oete exactly aiyĩte kũrĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ. Exactly. Agacoka akaheo akerwo nĩ igoti rehe kũruta mbeca ici cigana ũna milioni 100. Yes. Mũndũ ũcio kwĩrwo arute milioni 100 rĩ nĩ ta kũmwĩra arute ciringi 2 tondũ already nĩ aiyĩte mbeca. Na ũngĩrora ta rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũhoro wa even the governors who are corrupt. Makoretwo makihead on the headlines. Ukaigua yo ngumanĩtie ici agĩkinya maka impeachwo nĩ kuririkana ona the former governor wa Kiambu akĩ-impeachwo. No ũgacoka gũkora ona tumenyete maũndũ macio mothe gũtirĩ action yatikirwo andũ acio. Bũrũri ũngĩkorwo wĩ deliberate kũhũrana na corruption. Ona tũngĩakinyĩte Singapore tene. Yes. Na nĩ ũkuona president nĩ arakoretwo ena uge mũnene wĩgiĩ kana mũkana ũrĩa arakĩrutĩire endia ndawa cia kũrebia. Na ũndũ ũyũ ũrakĩoneka president ndarĩ na itherũ. Hihi nĩ arĩoneka ena uge ta ũcio kuoka nĩ ungumania harĩ kana kũregeria tu mĩkanda. Rĩu rĩ mbere gũkorwo twĩ in a democratic country it has advantages and also to an extent it has disadvantages. Thaa ici rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno president endekithagia gwĩka. Tarĩu no ũhoro wa kũrana na andũ a ndawa cia kũrebia. And we have to agree atĩ ndawa cia kũrebia nĩ cithũkĩtie andũ mũno na arutwo. No ona akiugaga ũguo rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩcokaga kũ happen next nĩ gũtengera igoti-inĩ. President nĩ auga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe marahũthĩra ndawa cia kũrebia na arĩa marendia ndawa ici rĩ nĩ ekũmakinyũkĩria ikinya. The next thing ugathio igoti-inĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ president nĩ agarara watho ũrĩa ũkoretwo ho atĩ mũndũ ena freedom ya gũthiĩ gwĩtetera thĩinĩ wa magoti. Na nĩkĩo gũkorwo na mũndũ wĩna corruption ona tarĩu ũngĩnyita na kĩndũ gĩa kũiya nĩ ngũthiĩ ngũ challenge thĩinĩ wa igoti na ngũhote. Na nĩma nĩ kũiya njire na nĩ wanyona ngĩiya. Koguo rĩngĩ nĩ gũkora president na goodwill no rĩngĩ the structure ĩrĩa ĩho ya gũkorwo akĩ-implement ũrĩa arenda rĩ igakorwo ndĩrakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ president nĩ akoretwo agĩcokera maita maingĩ ũhoro wa corruption na akuga nĩ ekũhũrana na corruption. Nĩ ũkũririkana ona he hĩndĩ augaga mambuni matatu. Ona augaga mambuni matatu yakĩarĩria andũ arĩa makoretwo magĩũka makahotomia ũthii wa na mbere. Rĩu njuge atĩ we nĩ akoretwo akĩoneka tena wendo ũcio no twende mũno kuona rĩu into practice. Kana no tũkiuge nĩ arenda no kwĩ mĩkanda ĩramũgucia na kwĩ mĩkanda ĩramũgucia na rĩu angĩhota kũrũgama ũguo na auge nĩ egũtheria tondũ ta rĩu rĩ
ni ukoraga ona andu aria ringi araruta nao wira ri nio uraigua andu makiuga na kuna rumors ati nio methini wakina nio methini wakina ni ukuririkana mutongoria wa DCP the former deputy president akiuga ati president arauga ni ekura na andu a ndawa cia kurevia na ena amwe thini wa cabinet yake ni ukuririkana miario riu ri ugakora korwo no hote gutheria andu acio ri ia onania ati nima ena intention iyo na kwamba kumeheria no ni njui no tuhote kunina corruption yes tugithina mbere ngatheti-ini ya Daily Nation trona muthathauri wa maundu megi kurerikana ati tagwatia controller of budget yes muthurimi wa mathabu arauga ministries thiini wa mieri 3 ihuthirite 132 billion igana ria 32 billion iria ihuthiritwo thiini wa ministries na oko mbeca ici ni ihuthikite thiini wa ministries itaganite ri hihi hari undu a Kenya marona ucenjetie reke njuge ithabu kana in terms of figures na in terms of what is on the ground ni maundu meri tofauti muno tondu mbeca icio ikigwetwo uguo ngwiciria ni mbeca cibatie gukorwo cina maundu tangible maundu turahutia na maundu turona koguo njuge still input ya mbeca icio ndira iguika wega at the ground level na njuge atiriri ni tuonete projects nyingi muno iria president ekirite ngoro-ini yake sige succeed for example we have the housing project ugirora tha ici the housing project has become real nyumba ni ciakitwo muno pio tondu na tagwitu Gikuyu nyumba cia housing ni ciakitwo pio na ni uguthiona ni uguciona tondu ucio ni undu wa gukiona na maitho koguo president ongorwe nawe project thiini wa ngoro yake ri ni aramitindika nginya igakinyanira ta no Talanta Stadium no Bomas International exactly kwina nginya mabarabara ni ari ku launch ino ya Mau this link from Nairobi Nakuru you see na Rironi you see kwa raimia barabara icio koguo kilomita maundu ni maingi na kuri ona barabara ingira kwa na kwina barabara ingira kwa nyingi ngiri 6 yes uria twikite ri ni gukorwo twina uhoro wa politics siasa ni yatwikire tario our daily bread riu gakora ni undu wa siasa ukorwo cie nyingi ri sometimes no twage kuona those projects but in the real sense there is a lot that is happening on the ground but still dira deny the fact ati kwina corruption iguru muno yes thengio muno makiria tutigokorwo tukihota kurikia ngatheti ngwiciria maundu ni makingiha no ndirerwo ni tugucokereria onawe tutirikitie koguo twitikirie mwiroreri twambe twikirie oro hanini ndugagibacie mitambo yo no tugucokereria thiini wa tafarire no twina Timothy Kirago uria ni muthathauri wa maundu megie kiuteti ndugathie kuraihu ni tugucokereria Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV.
nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano